Withdrawing from the President wa bũrũri wa Amerika Donald Trump nĩ ekĩrĩte mũkonde ndeto ya bũrũri ũyũ kwĩyeheria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO, rũrĩa rũkoretwo na mabũrũri 194, ũndũ ũrĩa ũkururĩirwo ta igũtha inene kũrĩ rũhonge rũrũ, kuona bũrũri wa Amerika nĩ ũmwe ũtirĩrĩire rũhonge rũrũ na njĩra ya gũthukĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Trump augĩte nĩ itua atuĩte thutha wa rũhonge rũrũ kwaga kũigĩrĩrĩka ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19, na makĩria kwenderera bũrũri wa China kũrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩatumũkire mwena wa Wuhan. Today, I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus. Everybody knows what's going on there. Kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo rũhonge rwa WHO nĩ bũrũri wa Amerika nĩ gĩteanĩirio. Aruti a wĩra a Amerika arĩa marutagĩra honge-inĩ itiganĩte cia WHO nĩ marũgamĩtio wĩra wabici-inĩ ciao nene mwena wa Geneva, Switzerland na thĩ yothe. American taxpayers provide between $400 million and $500 million per year to the WHO. In contrast, China contributes roughly $40 million a year and even less. As the organization's leading sponsor, the United States has a duty to insist on full accountability. One of the most dangerous and costly decisions from the WHO was its disastrous decision to oppose travel restrictions from China and other nations. They were very much opposed to what we did. Fortunately, I was not convinced and suspended travel from China, saving untold numbers of lives. Thousands and thousands of people would have died. Rĩu thirikari ya bũrũri wa Amerika yugĩte atĩ ĩgũtuma ndũgũ ya gũteithĩrĩria mabũrũri mangĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũtigĩrĩra nĩ yathukĩra tabarĩra cia mwanya ta cia polio, HIV na AIDS, malaria gatagatĩ kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.